Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Houari Boumediene mũciĩ-inĩ mũnene wa Algiers bũrũri-inĩ wa Algeria, nĩkuo ndege ĩrĩa ĩkuĩte mũtongoria wa kanitha Gatoreki thĩinĩ wa thĩ Baba Mũtheru Pope Leo wa 14 yũmbĩte. Pope Leo wa 14 amũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ President wa bũrũri wa Algeria na thutha ũcio agatũngwo nĩ mbirarũ cia bũrũri ũcio na itĩo cia mwanya iria ihumbagwo ma president arĩa maracera kuo. Na atanagĩa na mĩario na president wa Algeria, nĩ acereire tũburi twa njamba cia wĩyathi wa bũrũri ũcio iria ciarũĩrĩire wĩyathi kuma kũrĩ bũrũri wa Faranja. Akĩgĩa na gĩikaro na President Abdelmadjid Tebboune, Pope athiĩte na mbere kũhunjia cia thayũ thĩ yothe, agĩkũmithia mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, na makĩria mbara ya mabũrũri ma Israel, USA na Iran. God desires peace for every nation, a peace that is not merely an absence of conflict, but one that is an expression of justice and dignity. This peace, which allows us to face the future with a reconciled spirit, is possible only through forgiveness. Pope nĩ akũmithĩtie mabũrũri marĩa makinyũkĩtie makinya manene na marĩ igweta thĩinĩ wa thĩ, akiuga makoretwo makĩhinyĩrĩria mabũrũri marĩa manini, ĩndĩ ndagwetete bũrũri o wothe. Africa knows all too well that people and organizations that dominate others destroy the world, which the Most High has created in order that we might all live together. Mbere ĩyo arĩ ndege-inĩ erekeire bũrũri-inĩ wa Algeria, Pope oigĩte ndaretigĩra President wa America Donald Trump ũrĩa ũmũkĩrĩire na njĩra nene, akiuga Baba Mũtheru nĩ mũnyiti mbaru wa wĩkinaĩ. We don't like a pope that's going to say that it's okay to have a nuclear weapon. We don't want a pope that says crime is okay in our cities. I don't like it. I'm not a big fan of Pope Leo. He's a very liberal person, and he's a man that doesn't believe in stopping crime. Baba Mũtheru Leo wa 14 egũkorwo mabũrũri-inĩ maya mana thĩinĩ wa thikũ 11 kũrĩa egũkorwo akĩũria ma president a Afrika gũtangĩkĩra maũndũ marĩa maragia aikari a Afrika kũrĩa hakuhĩ andũ mirioni 300 nĩ arũmĩrĩri a kanitha Gatoreki. Baba Mũtheru egũikara bũrũri-inĩ wa Algeria kwa ihinda rĩa thikũ 2 na egũcerera mĩciĩ mĩnene 11 kũrĩa ekuoha thabarĩ makĩria ya 18 cia ndege agĩcera mabũrũri-inĩ maya mana. No arĩcera mabũrũri-inĩ ma Cameroon, Angola na Equatorial Guinea. Bũrũri wa Algeria kũrĩa ambĩrĩirie icera nĩ bũrũri wa gĩithĩramu na ũkoragwo na arũmĩrĩri a Gatoreki matakĩrĩtie 10,000 gatagatĩ wa mũingĩ wa andũ mirioni 48. Rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere bũrũri ũcio wa Algeria wamũkĩrĩte Pope wa kanitha Gatoreki. Makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa arũmĩrĩri a kanitha Gatoreki thĩinĩ wa thĩ makoragwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, gũkĩrĩkana rũciũ rwa kanitha ũyũ rũrĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ rĩrĩ mabũrũri maingĩ ma athũngũ mambĩrĩirie gũikĩria moko wĩtĩkio wa Ũkristiano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. God desires peace for every nation, a peace that is not merely an absence of conflict, but one that is an expression of justice and dignity.